Thikũ ya kerĩ ya kĩgomano kĩa mangavana kuuma gĩtarũ gĩa gatagati wa bũrũri anyitire ũgeni mangavana atatũ kuuma gĩtarũ-inĩ gĩkĩ na anini a mangavana kuuma kaunti ingĩ iria ikũrũgamĩrĩirwo thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ gũkũ ũtonga wa gĩtarũ gĩa gatagati wa bũrũri ũndũ ũmwe na gwetha njĩra cia kũgacĩrithia ũrĩmi ciuma ajenda nene ya mũcemanio ũyũ. No gatagati-inĩ ka ũteti ũrĩa ũkoretwo wĩhĩrĩirie na njĩra nene wa gĩtarũ gĩa gatagati wa bũrũri gatagatĩ ka atongoria a mĩahũ ĩtiganĩte, kĩgomano gĩkĩ gĩtingĩthirire mangavana aya mataikĩtie mũhwa wao gũkũ makuruhanĩtie ũteti ũyũ na gũkorwo arĩguo gĩtũmi kĩa unyihu wa uthii wa nambere gĩtarũ-inĩ gĩa gatagati wa bũrũri. No ũrĩa tũiga twĩ block ya economy, ũthondeka economy tũtirĩ block ya siasa. Siasa nĩ tũgaciria 22 cioka na tũkamwĩra ũrĩa na ithuĩ tũreciria ta mangavana tũtikirĩte atĩ nĩ gũkinya kũrimũha nĩ ũndũ wa development ĩrĩa twĩ nayo thĩinĩ wa maendeleo maitũ. Kĩgomano gĩkĩ kĩrĩa gĩtanyĩtwo gũtirwo mũthenya wa rũciũ kĩrehete hamwe kaunti 10 iria ciũmbĩte gĩtarũ gĩa gatagati wa bũrũri. Kĩhanĩkĩte ũrĩrĩ ũrugarĩ wa kĩũteti bũrũri-inĩ ũkoretwo wambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene kumana na ũteti wa kĩama kĩa Jubilee. Gũkũ magĩtetera mĩario ya President Kenyatta kiumia kĩhĩtũku ĩrĩa onekire gũkorwo iyũrĩtwo nĩ marakara maingĩ. Mimi sikuona kama alikuwa amekasirika, alikuwa anasema situfanye maendeleo. Alisema tuweke maji, situweke hii, tulichaguliwa kufanya na nimesema tu the same thing. Hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ kaunti ciothe 10 nĩ ciĩkĩranĩire kĩrore kũrutithia wĩra kĩungano gĩkĩ na gũcenjia rĩtwa rĩakĩo kuma Sechem nginya Sereb, kũrĩa maiguithanĩirie gũtigĩrĩra reri igũrũ ya Nanyuki nĩ ĩkũriũkio ũndũ ũmwe na kũnyitana harĩ gwetha thoko ya kahũa karĩa gakũragio gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Na twacokeria president ngatho nĩ tondũ nĩ aheanĩte bilioni 3 iria twauga ithuĩ atĩ itikwenda inengerwo cooperative society ũguo ikwenda ithondekerwo a body ĩrĩa ĩrĩdispersaga mbeca icio nĩgetha igakinyĩra mũrĩmi na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tondũ reri wona yatuĩka nĩ ĩroka Sagana nĩ tũrarĩrie korwo the major rail station. Koguo broko ta Embu, Tharaka Nithi na Meru for now nĩ marĩkoragwo makĩoya indo ciao kuma station ya Thagana. And what that means nĩ kuonania atĩ gũgũkorwo na mĩkawa ĩrĩa gũkorwo andũ acio makĩhũthĩra thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga. Kĩgomano gĩkĩ gĩkĩgwetwo ta gĩa bata mũnene harĩ gũkinyanĩria ũthii wa nambere thĩinĩ wa gĩcigo gĩa gatagati wa bũrũri. Rĩu gũkorwo ũrĩ ũndũ wa maitho na gwetera nĩguo kuona maũndũ marĩa maiguithanĩirio kĩgomano-inĩ gĩkĩ kana nĩ mekũrutithio wĩra na mũno makĩria gũkorwo marĩ ma kĩguni kũrĩ mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Ngĩribotera Kameme TV kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru, njĩtagwo Mũra Wagunya.